Harusi. Tuendelee ama tusiendelee? Hiyo na ilikuwa rehearsal, sawa sawa. Harusi ni kwenda kwe. MC anafanya kazi nzuri. Usinichoche. Msanii alipo DJ Josh, roll it down. Dore wa materia, dore
makofi ya Yesu ya juu. Wakie mugenyo mweta milenyereke Imadimo ya huona nina pangeni Makiura marega manyadike wira Imoria tena niye dikere mulamu Makiura ni maigwite rugano rwako Na musara ni moe ni dira patara Kwa dike ni dira patarika muno Ideo dhimo ya ogewa ni aregeka Egibe gai wakwa ni waibire kikaya Yare hadoe dare moindererie Maruine ndatoire gunaira gotana Yoe wakireta unyonya wetereri Egibe gai wakwa ni waibire kikaya Yare hadoe dare moindererie Maruine ndatoire gunaira gotana Yoe wakireta unyonya wetereri Amuhuro yuwario wagotire thayo Mundu amenagio wagigukira mahetu Kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũĩ Nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo Arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera Makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ Na nĩmatongoria ngĩmateithirie nake Ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtarĩria Wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya
Hayuko.